Akorwo wandikitwo nduka-inĩ ha mũndũ na nĩho ũiyaga, Ngai ndagakũhe kĩndũ gĩaku tondũ thĩinĩ waku wĩ mũici. You are a silent criminal. Na nĩkĩo ngũraga gũkorwo tarĩ talkative ti kũhonoka. Kũrĩ andũ mombĩtwo marĩ akiri, monaga ũtarĩ ũthingu. No nĩ criminal horeru. Ti mwaria mũno. Nĩ criminal. Ĩhoreirwo ũngĩkoragwo ũguo na ritho tu. Ũgatua nĩ mwega endete Ngai ti Ngai. Ona ngĩ nĩ thĩna. And I repeat this thousands of times. Gũtũra njugaga. Atungatĩri andũ aya angĩ muonaga haha mahoreirio ũguo ta marĩega. Ti ega nĩ thĩna. Arogĩa kĩndũ. Nĩrĩo ngĩmenya nũ. Arogĩa andũ a wĩra. Nĩrĩo ngĩmenya nũ nĩ irumi. Iria mangĩrumwo hĩndĩ ĩyo kũu wĩra-inĩ. Mũkinyũkĩrie wiki no ũkwĩre. Rĩu na mũndũ agĩthiĩ ũguo, uge atĩ nĩ mwana wa ithe witũ mwega, nĩ kũhara. Arorathimwo wone ũũ. Ũrigwo no ũyũ ĩka nĩ mbata kengei. Na nĩkĩo igua mũndũ gwĩtoka ngumo-inĩ Bishop akĩina watũtigire tondũ we nĩ thĩna wa gũtuĩte mwega. Ndwarĩ witũ.